Sasa nilikataa kusoma ili ya maisha. Urarĩ moguo nĩkĩ ũrenda kũhanda? Nĩenda kũhanda mbembe, mboco, anda ya kũhanda mĩtaro. Na ndĩrakĩona nĩ ũkĩrĩmĩte ndũma, ndĩrona wĩna igwa, na nĩ ũrĩmaga, ndĩrona kwĩna thara, macani, gũkũ mũtingĩina ng'aragu. Na gũkũ nĩ mwena ũrĩkũ? Gũkũ rĩ, gũkũ gwĩtagwo Gathanji. Gathanji rĩ thĩinĩ wa Kerubu sub location. No ithuĩ tũrĩ haha mũhaka-inĩ. Mũrĩmo ũyũ ũngĩ nĩ Mumbũ-inĩ. Okay. Koguo rĩu mwena ũyũ nĩ mwena wa Gathanji. Gathanji na kũrĩa nakuo nĩ Mumbũ-inĩ. Mũmbunge wanyu nũ? No MCA wanyu? MCA itu ri etagwo Kĩrũga. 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 Na nĩ mũthuri mwendete? Nĩ mũthuri twendete mũno. Tondũ ona president witũ no tũmwendete tondũ rĩu tũtiga tũrere kũheo indo nĩ thirikari. Tũrute wĩra na moko maitũ. Nĩkĩo ndĩrakĩrutanĩria njimbe. Nĩguo ndĩrona nĩ wĩrutanĩirie biũ. Nĩgetha ndigakĩhũte. Tondũ ithuĩ tũtikĩiganĩra make mawabici. Nĩma. Na rĩu ndĩrona nĩ gũthondeke nginya barabara mũndũ aroka ũnyue. Mũndũ aroka ũnyue rĩu na ndingĩrĩma wega rĩ. No kumĩria indo ciakwa haha barabara-inĩ. Cimũkore Nairobi. Akorwo nĩ ta ndũma ta icio ngiuga nĩ kwendia. Ndũma ta ici ngiuga nĩ kwendia. Makondo, nĩ ũrona kwĩna makondo kũrĩa rũgongo. Nĩguo ndĩrona kũrĩa kwĩna makondo. Na marigũ nĩ ũrakĩona. Ona ngĩikũrũka ũguo nĩguo ndona nginya kahũa. Kĩgũta nokĩo kĩngĩkorwo gĩtiraitherania. Mbande ona nginya marigo gũkũ nĩ kwa ũingĩ. Gũkũ ng'aragu. Ona mũtimĩiguaga. No nĩ mũndũ etĩkĩra kũrĩma. Na ndũrĩme o. Nĩguo ndĩrona ta gũkũ no marigo. Nĩguo ndĩrona gũkũ nginya rũĩ. Na nĩ maĩ matheru biũ. Na mandizi mingi mingi sana. Na macani. Macani namo bonathi. Kana bonathi ni bado. Bonathi iracokirio mweri ithatũ tũrĩaga wa ikũmi na ũmwe. Rita ĩyo mũtinaheo July? Tinaheo July. Ndĩ nĩ maneganire mũno. Tondũ nĩ wona nĩcio ithamithagia ciana. Na mweri ũyũ ũkoragwo na ng'aragu. Andũ othe macirĩire na nda makĩaga gũthomithia ciana. Rĩu ciana cirakĩaga gũgĩthiĩ mathukuru na kĩ? Rĩu kũrerwo macenjie tũheo ũrĩa tũraheagwo tene. Tũgakĩhuka mbanjeti yake mwaka mũgima. Na ngakĩona atongoria a gũkũ nĩ magĩthikagĩrĩria mũrĩmi kana. Kana rĩngĩ ona mateta ma arĩmi ndona nĩ maragĩthikĩrĩria. Ndona gũkũ nginya ng'ombe itingĩhũta, thara nĩ mũingĩ. Gũkũ nĩ mũrĩmĩte.
Ndirona ni nyingi fio iria nguharia. Hey, ni ndia gikena muno ni kwaria nawe. Na ni ndona we wi mutumia wi na kio kiingi muno. Turangirora mathaa maya ni tha ni tha 10 na imwe itigitie dagika 5. Ya no kiuga ni kuhanda bebe ri. Ni. Ni wega ugwo si agikura ri. Ono gidehera ri. Ni. Ndakena muno ni kwaria nawe. Rĩu wĩna ũjumbe ũngĩkĩra andũ kana mũndũ wĩna mũgũnda rĩ mũndũ wĩna mũgũnda erutanĩrie kũrĩma tondũ mũndũ angĩtĩkĩra kũrĩma ndangĩka atĩa ndangĩhũta koguo andũ mekĩrĩre kĩo mwena-inĩ wa kũrĩma ndingĩhũta njũke ta mũgũnda ndingĩhũta ndingĩtinda ngĩthiĩ nduka tondũ nĩwona indo ũrĩa igĩte kĩ goro ni maido si na goro no ni yeru ne gore doma no na mari go kore ni kwa oike dukania doma na gowani wa sana ile okuno na bebe goro no na to tikihota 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 tu yetage na duka ini na go go ri go ko ndirona kahwa ga kali kahwa ga ko ketena na nyoni ago ko tiya ni kwa do kahwa Na gĩgagĩciara ndĩrona kĩna mahũa, kĩna ihũa, kĩna beans. Nĩ wega ũguo. Eroreri nĩ mũrakĩona gũkũ ũrĩa gũkĩhana. Gũkũ nĩ color green. Na andũ nĩ marĩmĩte. Ona ũngĩona ta mũrĩmo ũrĩa. Ndĩrona andũ gũkũ nĩ merutanĩirie gũkũ rĩ gũkũ cinga rĩ gũkũ gwakĩrũga thuku andũ marĩmĩte kũrĩma sawa sawa ona andũ no kũrĩma na mutumia ũrĩa nĩ ta kũhanda arahanda onake mũndũ araruta kawĩra akĩhandaga nĩ getha mũndũ athare kabura nĩ wega ũguo sawa sawa bye bye ĩra andũ bye bye bye